ino ya beteka cia Gĩkombe kĩa FA kĩa Ngeretha thutha wa gũikia nja Wolves na bao 3-1 harĩ ngucanio ya raundi ya gatano iria irathakirwo irotuko. Ngucanio ici irathiĩ na mbere ũmũthĩ na rũciũ kũrĩa gũbangĩtwo ngucanio 3 ũmũthĩ gũkũ ingĩ 4 ikĩrarĩrio rũciũ. Harĩ ngucanio cia ũmũthĩ Mansfield ĩkũnyita ũgeni Arsenal wona ciahanda thaa 9:15 nayo Wrexham ĩthakĩre mũciĩ na Chelsea thaa 2:45 gũkũ Newcastle United ĩkĩambũra na Manchester City thaa 5 cia ũtukũ. Rũciũ thaa 9 Fulham ĩgathakĩra mũciĩ na Southampton. Thaa 10:30 Port Vale ĩthakĩre na Sunderland. Thaa 1:30 Leeds United yambũrane mũciĩ na Norwich City gũkũ West Ham United ĩgĩbangĩrwo ngucanio mũciĩ na Brentford thaa 4 cia ũtukũ.